Ũmũthĩ nĩguo cikuma kanua-inĩ gaku we mwene. Nyingĩ ciacio rĩ, no gũkorwo arĩa mandĩkire kũringana na ũrĩa makuonaga, no gũkorwo mamandĩkire nĩ tondũ wa gwĩcirĩria, na no gũkorwo mamandĩkire nĩ tondũ waku we gũkorwo nĩ ũmerĩte ũhoro wa ma, na koguo makamenya. Yes. Ũrĩa gũcokeria Ngai ngatho tondũ o mũndũ akĩandĩka ũndũ. Ta rĩu Derrick akĩandĩka, no ko ndamenyaga atĩ ũndũ ũcio ũgũkinya haha ũmũthĩ. Nĩma. Andũ ta tuko makĩgaya ndeto ciaku magĩcĩa, no gũkorwo matiamenyaga. Yes. No ũmũthĩ nĩ kwenda gũkwĩra atĩ Ngai nĩ akwendete tondũ ona ũngĩaga gũtara baida ĩngĩ, tara atĩ rũgano rwaku kũmenyeka ũmũthĩ wĩna title ya mũgũnda. Gwĩraga mũndũ ũngĩ haha mũgũnda ũyũ wĩ haha ndagima ĩngĩanĩrĩra injĩre anĩrĩra oro rĩu karangu, uge kuma mũthĩ tũtikwendia tũkũheana wothe, rũciũ mũcemanio ũrĩa ũngĩkorwo haha nĩ makĩria ma ũrĩa wĩtagwo nĩ president, tondũ nĩ andũ aingĩ mendete kũheo. No rĩu nayo kambuni ĩrutaga ĩmwe aikera andũ acio angĩ ũkai mũtuĩke neighbor, nĩgetha nayo kambuni ndĩgakĩgwe. Kana tiguo? Koguo Ngai witũ aromũrathima. Yes. Kwenda na gĩtĩo kĩnene ũnjĩre Frank Kimani Gideon no. Ũndarĩrie kahora tũkũmenye kuma gũciarwo. Tũke kahora rĩu haha rĩu nĩho ngũmenya rũgano rwaku wega. Yes. Na arĩa marathiĩ na mbere na gũsupport Wandahuhu, namba yake nĩ 0723 924 232. 0723 924 232. Frank Kimani Gideon ucio no. Frank Kimani Gideon nĩ mũthuri waciarĩtwo tũmĩaka twĩho twa mbere kidogo. Mwana o ũmwe wa mũtumia etagwo Agnes Nyambura, ũrĩa thutha wa kũmũciara nĩ ahurũkire after 3 months. Mũciari waku akuire wĩna mĩeri 3. Mĩeri 3. Okay, nĩ ndakĩrerirwo ũrĩa ndakĩrerirwo nĩ cũcũ. Na kuma hau mũthuri ũrĩa gwatuĩkaga ũcio wĩtagwo Gideon Kĩberu. Warigie nyita gaka nĩgathĩnirio mũthuri ũyũ mũno. Arĩ mũthamia hĩndĩ ya mbara. Rĩrĩa aumire no tondũ makĩrũrata na mai matharĩ. Mũka wĩtagwo Kimani, Zakaria Kimani augire atĩ mwana ũcio tondũ nyina nĩ akua-rĩ, nĩ anĩmwo niĩ tondũ nĩ ndĩramenya mũirĩtu mararĩ na ndũgũ nao. Na mwanake wakwa na gũtuĩka mwanake wakwa ndegũkũ. Koguo rĩu gĩgĩtwo ũguo. No rĩu make baba akiuma kĩrĩa thĩiniĩ-rĩ, nĩ akĩgĩa mũtumia ũngĩ tondũ agĩikarire ũguo. Nake mũtumia ũcio nĩ twatwaranire rĩngĩ o ũguo, nĩ ambĩte kwaga ciana. Agaciana rĩu makĩnjĩta kuuma gwĩ cũcũ, tũgĩikara nao nĩ ngĩambĩrĩria cukuru haha Bahati Morrison Primary. Koguo mũrĩ o gũkũ Nairobi? Tondũ ndaciarirwo Mũthurwa. Rĩu haha ndagĩũka Morrison ngĩkĩambĩrĩria cukuru. Mũtumia ũcio nĩacokire akĩambĩrĩria kũheo twana. Na nĩ ũkĩ ũrĩa hagĩthiaga. Rĩu ona kũrĩkia cukuru gwakwa niĩ ndarĩkirio nĩ ũndũ wa my aunt. My aunt wĩtagwo Phyllis Njeri. Kuma hau nĩ ngĩkoretwo nĩ ndagĩire na mũciĩ wa mbere, na ngĩgĩa na gathĩna kanini ka mũciĩ ga gĩthirikari kĩrĩa handũ ndarutaga wĩra. Na ngĩkorwo nĩ kũreherwo thĩna nginya ngĩkĩhutwo, ngĩcoka rĩngĩ ngĩtuĩka nĩ ndogo hanini. Rĩu mũtumia ũyũ nake nĩ ekire atĩa? Nĩ agĩthire na ciana ciakwa 2. Good. No wagĩa na mũtumia. Na wagĩa na mũtumia. Ndagĩa na mũtino kĩwĩra-inĩ. Na wagĩa na mũtino kĩwĩra-inĩ. Na wanyitwo na wohwo. Wohirwo ihinda rĩigana atĩa? 18 months. Mĩeri 18. Kĩrĩa kĩagĩte rĩrĩa yatuĩkire nĩ debt servant. Rĩu ndakiuma-rĩ, nĩ ndagĩkorire rĩu mũtumia tũgĩikaranirie nake mũthĩnje. Rĩu nao acio makĩamba magĩthiĩ. Agĩthiĩ na twana twĩrĩ. Rĩu nĩ ndagĩikarire mũno ihinda inene. Twana twarĩ tũhĩna kana? Tũhĩĩ twĩrĩ. Tũhĩĩ twĩrĩ. Na ciana icio rĩu nĩ o kũrĩa ikoragwo niĩ nĩ njiguaga ndĩambĩte kĩrĩa tondũ twatuĩkire very far away. Tondũ ndiamateithirie rĩrĩa marĩ anini. Koguo ndũngĩambĩrĩria gũcaria andũ rĩrĩa marĩ anene na matiragũcaria. Rĩu mũndũ nĩ agĩikaraga ũguo, mũgagĩikara mwĩ just aside. Kuma hau rĩu nĩ ngoretwo na
family ngini kio hau naguo ndina ciana no ni uria ndina ni mwiritu wakwa handikwa etagwo Agnes Nyambura tukoretwo ringi no domestic maundu twa separation kidogo na your wife reu thaici uria current kuria ugutikire kwira mucini ndogo kwi maundu mangi tutangihota gutinda gutariria haha so by and by riu tugiuka riu ndaikeno ri niko tuna challenges cia muturire tondu hi andu aria magituonaga tugithaka thenema no thu niko kio destiny ya mundu kuri mundu thiaga agithaka na agakika atina agatena benefit wega kuri uthiaga nake gokorwo ringi tumaundu urageria ku invest kana urageria gwika turakuriza point riu mutumia ucio uyu turari nake ri mawira arutaga na gukiria kunduta soko mjinga ni ruto mbeca ringi no na konta hindira kuruta bashita ni ndari hagwega ni ndageragia ku finance ni na kambuni ya ku metagwo Nigûkena ukobithia tumia ana kukiria thoko tubeca makare na baita right hindi no akiria ya covid igiambiriria gucenio guo ri mutumia ucio ni akurirwa tunywo mbeca na tigani ni atangike ni ajuno ni atunywo mbeca na ona bite ndamwigire na kuna mpesa ndaikuigite na ku agituka ni akura he kundu arimaga na kuno anyivestaga ciatukire cia kura riu no amenya kundu kwambiriria kugia na tu uri kugia mathina ma mbeca oka nginya matuika riu ni matuika mathina ma mucii right tondu ringi tureka mukariro na ri gatira igana na ngwiciria thina wambiriria ni andu ni mambiriria kucenio njuru riu tuituka ni turahithania turagucania riu kuma hau ona ngikiona riu handu ha violence nyingi na ni mundu utendete violence imwe ni thekaga ukona kaba kwehera kabaje he handu tondu ndukwenda gutuikage ati riu we ni igwirwo Wandahuhu uria tuonaga TV-ini niwe urahura mutumia wake niwe mararua na mutumia niwe utigire mutumia ukona kaba wehere kabanga kiamba ngehera right no ti ati ni juga responsibility cia mwana gukirekia ya riu nako ni mujitu tu no ngiteithagia ndi muri na nyumba na kuria koragwo na nyumba ona eno ingi no ndihaga ona ni thiaga nginya ukomba na riu ndimikombere-ini iyo ri tondu na krizi uri haha tondu ni ndanaheo wira gwake ri tondu ngionekete ngikati ni ndimwiraga handu handihingirwo nyumba ri ta ndegera 10 ya mbere he nyumba babe uri he nyumba very ni turithi uguo ngikete ni no ndikire ndakimwira riu mathina mangi ona ndimwiraga ni ciaki ino uria mundu ungi ona ndigwe cia krizi aria amenya uria ngikoragwo riu mundu uria urekire ati ni muthuri na ngwiciria ndi muyo nake ugwitwo Derek ndamumenya umuthi right ngwiciria handu ana kiigua maundu macio na ngukiuga no wega na nithengio muno Derek tondu uria urandikire almost hitting the nail ona korwo hihi ni a bit embarrassing hari ni ri ni tondu gutigire mundu ungi gikena gicono ndi mundu hiu kihetũka ritwa na kuri andu angi hiu mekumenya ona kukira uria ndi ni hega history cia kwa kiria interviews nyingi na ndi painta ka undu itangi embarrassment but this time ndi gukiruta nguo tondu ndikimurute nguo wow riu ni ndari shooting ira niri ndi nyiri thimu moni tuhoragia yacokire kuigua ndandikirwo ni andu mandu niki kira trend yona ndathoma ndimenyaga niki ndi ndahurire ikarati thimu na ranjira he mundu manaria nake tuhia akanyita tumaundu nake ni find out I don't know riu ni rona ngicoka gwitwo ndireta gukundu nginya ati ni ukoro urahuthika my friend ona korwo twahura ukora mundu gwitwo Kinyanya ni ndikuka kuhura ukora na Wandahuhu gwenda kuga atiriri aria mauma ho rucine na ni ndiuma ho ikara ti auma ho ni ngwenda tutaririe instance iyo nigetha ngikona mukugeretie ku involve mutumia wa Wandahuhu story-ini ino
andu aya mathererwo tondu cokaga kuhurwo tugu ana tiko warigia na ni ndingienda kuingira mbara-ini angĩkorwo nĩ mũkũgeretie kũmũ-info thĩinĩ wa ũhoro ũyũ acoke akorwo we mwene nĩ aregire kũingĩra thĩinĩ wa ũhoro ũyũ mũtũtarĩrie oro haha akorwo mũtikũmũ-info-vĩte niĩ nĩ mwene nguoya ikinya ndĩmũhũrĩre thimũ ndĩmwĩre no project ya nyina mũraya na ithe wa mũraya nĩ ya mũthuri waku ũka ũmũ-support mwake mũciĩ tondũ tiga nyũmba yakirwo nĩ Jehova amĩaki marutaga wĩra wa tũhũ nake mũtumia ũrĩa mũũgĩ nĩ gwaka akaga mũciĩ na moko make na tondũ nĩnjũĩ mũtumia ũcio wahikirwo nĩ mũthuri ũyũ mũũgĩ nĩ mũtumia mũũgĩ ndikwenda kwaria ũhoro wa mũtumia ũrĩa kĩrimũ ondũ gũtuĩkaga nake atharagia mũciĩ wake na moko make rĩu niĩ mbwana gĩkarati ndiũĩ kana nĩ mũkũgeretie kũ-info mũtumia ũcio thĩinĩ wa rũgano rũrũ ona no ũrũgame hanini. Yes, thengiũ mũno Mr. Karango. Nĩ tũkũgeretie kũmũ-info rĩrĩa ũhoro ũcio ũkoretwo ũgĩthiĩ na mbere nĩ nderire Wandahuhu amenyithie mũtumia wake ũhoro ũcio tũtingĩkĩenda kũigua atĩ ithuĩ tũroiga ũũ nake aroiga ũũ. Mũndũ ũcio wandĩka thĩinĩ wa Facebook yake rĩ oiga atĩ nĩ ũkorwo ũrahũthĩka kwĩ mũndũ ũrenda kũ-benefit na mbeca icio nĩ aranjĩtĩte ira mũndũ ũcio anjĩta mararĩ na mũtumia wa Wandahuhu maranjĩra tondũ nĩ tuona Ndagima nĩ yaheana mburoti rĩ yaheana na njĩra ĩrĩkũ ndamwa tondũ thĩna ũrĩa Wandahuhu akoretwo naguo rĩ nĩ akoretwo agĩtũrĩrĩra tũmũrĩhĩre nyũmba tũmũikĩrie mbeca cia matatũ tũmũikĩrie mbeca ona cia kũrĩhĩra mwana thukuru no Ndagima nĩ merutĩra mũndũ ũcio aratũria atĩrĩrĩ mũtumia wake rĩ ekũgaĩrwo kĩ na andũ arĩa mararĩ nao rĩ maroiga tũrenda kũmenya Wandahuhu aheo 100% mũtumia wake etagwo Nyakerata aneo 30% kana ero iria araneo nake Wandahuhu kũmenyeka ekũneo cigana macoka maranjũria taitũ rĩ nĩ mekwandĩkwo marĩ erĩ ndamĩra tondũ tũkoragwo twĩ timũ tũrawaki nayo ihĩ cia Wandahuhu warigia na andũ angĩ rĩ kĩũria kĩu ndingĩcokia ndĩ wiki koguo moke tene kĩroko tũcemanie nĩguo twarĩrĩrie ũhoro ũrĩkũ twarĩrĩrie ũhoro ũcio na moka na twacemania ofici ya Ndagima mũtumia ũcio wa Wandahuhu na mũrata wake twarĩrĩria maũndũ mau rĩ Wandahuhu ndarĩ na thĩna mandĩkwo marĩ erĩ na twatiganĩrĩra ũguo twacoka tũiga tondũ mũtumia nĩ ekũ-insistaga atĩ na mũtumia ũrĩa moima nake makoiga pay bill ya arutwo rĩ ndĩkandĩkwo rĩtwa rĩa Wandahuhu wiki yandĩkwo Wandahuhu stroke Nyakerata igoka cirĩ okay rĩtwa rĩu rĩkoima rĩrĩ andũ erĩ tũiga na rĩu andũ arĩa mũndũ ũrĩa tũrateithia na wĩna thĩna rĩ no Wandahuhu tũiga pini kũgũrwo raini njerũ na ĩkĩrwo pini na pini ĩyo kũnyitwo nĩ mũrũgamĩrĩri ũmwe wa Ndagima akoragwo nayo kana ikarage nayo twĩrana atĩrĩrĩ Nyakerata ekĩre namba 2 tondũ pini nĩ ya namba 4 ekĩre namba 2 na Wandahuhu 2 no tio megũikara na thimũ ĩrĩa rĩci rĩu pini nĩ harĩa mũndũ ekĩre namba 2 na hitho nĩguo gwatua kũgũrwo mahiga kana mũthanga rĩ magekĩra pini namba ĩyo na mũndũ wa Ndagima indo ikagũrwo na twaiguithania ũguo ona nderi kĩoima hau twaiguithania ũguo rĩ twamera thiĩ ha M-Pesa-inĩ thĩ mũrĩnjĩstera-inĩ na matwarwo nĩ mũndũ ũmwe wa Ndagima na niĩ ndagũra thimũ ndamagũrĩra gathimũ karĩa gegwĩkĩrwo raini nĩguo rĩu moka rĩ nĩyo tũkũhũthĩra rĩngĩ mbeca iria igũtũmwo hau rĩu maikũrũka Wandahuhu na mũtumia wake no mũtumia ehithire Wandahuhu na atigania ũhoro ũcio atiga Wandahuhu stranded M-Pesa-inĩ na mathiĩ kwandĩka Facebook na kĩbandĩ gĩake rĩ tondũ nĩkĩo gĩkũrĩnjĩstaga raini rĩ kĩbandĩ nĩ akua gĩbandĩ na athiĩ nakĩo na rĩu mathiĩ kwandĩka Facebook mena mũndũ ũcio ũgwĩtwo advance nĩkĩo mũiguaga ngĩmwĩra okay mĩciĩ ĩkĩrĩ ndogo na niĩ ndigũka kwarĩrĩria mũka wene haha no ũma wa Ngai nĩ ũũ mũndũ angĩgeria gwetha thayũ na thayũ wage ndakiraga hau na ndaikaraga hau he mũndũ ũcio ũtarenda thayũ ondũ mũinĩ araugire ũngĩona mũndũ ũtenda thayũ tigana nake we ndũkamũtuĩre tigana nake wethi ũgethe kĩ thayũ njĩra ĩrĩa yuma hũthũ mũno na mũkuonia mũtumia ũcio transparency ya maũndũ maya mothe yuma oro ĩyo ya magũre raini matikahũthĩra raini ya Wandahuhu na matikahũthĩra raini yake atiwega twarie mahega mũno kwanja hau macoka mera na pin number ya M-Pesa
mundu ekire namba 2 na hitho nigetha gutire mundu ukaruta mbeca ucio ungite atekete atia atoi na kiria turaririria ti mbeca ciheanitwo ona ndururu ni kindu gitaheanitwo riu mutumia ni akiregire amatiga na ni athire kibandiri kia Wandahuhu ni akuire o haria turamenya ati kibande kiu nikio gikwendaga kirutwo photocopy na pin number transfer ya title tondu ndagima already mugunda uyu wothe ni marutite title ciaguo title yo ikwendagwo ikwo transfer within 2 to 3 days ikorwo iritwo-ini riao ria Wandahuhu na mutumia wake ndirenda mutuike jaji ega tondu cokaga kuhurwo tuhu niguo kinyanya na tonda kuiga maundu maya otheri-ini tondu mundu wothe ona aria maratwita mikora maratwandikira o Facebook riu mutumia ni arega na kibande ni ora nakio point number 3 ndungihota kuga mbeca cigayanio maita meri murie 70 na 30 mbeca hatari tondu mbeca icio ciraheanirwo mugunda uyu ti mbeca Wandahuhu aranengerirwo arihe ni mugunda aranengerirwo wo mbeca icio ndagima yuma na project igire tondu wega atherie haha yuma na project ina haha rogo itagwo Victory Baraka ina haha na ina project ingi ino haha project ino itagwo Victory Gardens mamba matwara mundu ugwitwo Wandahuhu haria Baraka na mamurehe haha Wandahuhu auga atiriri Baraka ni kwega no gutire na micii mingi andu aingi matie developetwo muno acagura guku Victory tondu kwina micii mingi yothe ni neighbor uyu ni kanitha na ni kanitha urathie na mbere na guthomerwo koguo we ngoro-ini yaku uroria mutumia ariha ithui kuringana na uma wa Ngai no cio niguo uma witu ni twaguthereria kiria kiagiria mutumia akorwo ha na project ino tutirameka ya Wandahuhu turameka nginya ya mutumia ucio angigathie ecuranie aigue nini gwaka mucii wakwa oke haha Wandahuhu ni ugakira kumuhingurira ndiona ngugite nginya title tu no andikwo tu nginya turi ithueri ndi na ngoro njuru ona ndaikona eno tiga hihi ni aria maramutara makamuonia na kiugo auga ati mundu ni we akagira nyumba right okay jeri andu atiriri kiria gitumagwo na rimwe mbeca ona ciage guku online ni mundu guka na meciria macio ati kiria giothe gikuoneka nengerwo percentage uragania 30 na 70 ati 70 cithie mwako-ini 30 anengerwo na hindi yo gutire ndururu ikite atia irutitwo riu Wandahuhu ndenda wambe utwambe utu convince haha ati kiria giothe gigutumwo thimu-ini yaku to ni ndiendaga kuruta wira ukanjonora rucio wambe utu convince urorete kamera iria ati kiria gikurutwo haha we ni ugwitikira fure na ti 30% kana 70% ni 100% Chris nigetha ndukana conoke atu confirm ri haha arorete kamera eno ati kiria giothe gikurutwo haha ni arata ake na aria mendete wira uria arutaga ni agwitikira gicunje giothe kaigana giake nyumba iriku Wandahuhu we murugamo waku nawe ri ni uriku ni inyuothe arata akwa na andu aria othe makoragwo hihi makiona Wandahuhu heka undu ekaga andu aria othe hihi mutuheaga favor wa gutuma tutuike uria turi ni ndamuhoya oguo hihi harokire kaundu na Ngai araringa kiama muthurito uyu maranengera mukiria buloti ino ni ndamuhoya mumenye ati ni bata wakwa ni nduike settled na kana ni na family yakwa na kiria giothe hihi mugiko ni gikuoneka ndeithiriria ukimenyaga ati 100% ni ndiracaria mucii ha gukomaga ha guikaraga ngimenyaga ati ndingienda gicionoko atola no njugira ndingienda ndiui ati riu muthurito no arugame haha ahe broti ituike nani ndi ndona gicungi kiria kindu gia kucaria bia iria itakuhũthĩra na gwaka kũu tondu gwaka gũkũ ti gwakwa ndĩ wiki nĩ gwaka nginya kwĩna njiarwa ciakwa noguo nĩguo niĩ ngwĩhoya na Ngai e igũrũ aigue mahoya makwa amen
Amen. Nene muno kuri ithuĩ. Kahinda karĩa twanyitanire ona andũ aya marketers aitũ nyonaga woka magacinagia na mwĩndũgũ. Thank you so much. Koguo ũndũ initiative ĩyo rĩ gwĩciria nĩ ithuĩ tũrabatiĩ mũno kũmĩoya tondũ we are so close. Tũtinathiĩ gwetherera tarĩ gũgũteithia mũndũ tũtoaine. Ona ndĩronire angĩ magĩkũria atĩrĩrĩ mtandao-inĩ ngĩrona akĩgathĩrĩria mĩgũnda na araikara atarĩ mũgũnda atĩa na kũrĩa aragathĩrĩria nĩkũ kwa ndagima. Koguo it was the best initiative gũgũteithia na ona irathimo cia Ngai nĩ cikĩrĩ ho Mũno aciũke. Koguo wa mbere nĩ gũkuĩte taito kĩrĩa ĩtarĩ na rĩtwa rĩaku ĩtarĩ na thank you niĩ kiugo kĩrĩa ingiuga Mr. Chris nĩ kuga thank you na Ngai akũrathime. Niĩ ona rĩrĩa twambĩrĩirie kũruta wĩra nawe ndionaga kũndũ kũraihu tiga ũhoro wa wĩra na ndiũĩ atĩ nĩ hagoka mũndũ hita Derek ahutie kaũndũ gakũhutie niĩ ndonagwo tũgĩka tondũ ndiendaga rĩngĩ ũmenye rĩngĩ mathĩna makwa mũno tondũ ndĩrona ndakĩrĩ na ka pride karĩa gagũkiuga mũthuri tani ndikĩagĩrĩire nĩ kuoneka ta ndĩragĩcitũraga mũno but ndiũkĩhutĩtio nĩ Ngai na Ngai ũcio gatũma ũkorwo na ngoro ĩyo ya gwĩka ũndũ ta ũyũ. Niĩ nguga from the bottom of my heart Ngai akũrathime Chris na arathime Ndongima na arathime ona andũ arĩa othe mũkĩrutaga wĩra nao na directors arĩa angĩ othe na Ndangima gĩtũre. Amen. Thank you. Arigia on behalf ya marata guo okeria ngatho Ndangima. Nĩ ũndũ wa mbere gũkena ngenete kamba gacokiria Ngai ngatho tondũ mũthenya ũyũ tũngĩerĩtwo no tũkorwo mũgũnda-inĩ ta ũyũ tũngĩaugire haya no wauga no rĩu mĩbango ĩno yothe nĩ ya Ngai nake Ngai nĩwe ũrutaga wĩra ũcio wothe. Rĩu aranyitire mũthuri ũyũ no ũndũ wĩkĩkaga na ihinda rĩaguo tondũ Ndangima nĩo andũ a Ndangima kana kambuni ĩno ya Ndangima mũthuri ũyũ Chris nĩwe ũrarĩ wa mbere gũtwĩta aratwĩra ũkai obici tũmenye ũrĩa tũgũteithia mũthee na nĩma nĩ tũragĩthire ira tũraria twatinda tũkĩaria na aratuona hatirarĩ kũrĩa marĩgu akoratwĩka ũmũthĩ mũthee nĩ egũkĩneo taitũ nĩgetha akĩmĩtũkie ũtĩri ũcio na rĩu tĩri nĩ mũnengere na kambuni ĩno ya Ndangima arĩa makorwo mamĩrũgamĩrĩire we Chris kuga atĩ Ngai ĩthiĩ na mbere na gũkũra na ĩtwamũcokeria ngatho. Ndĩrenda kuga ũndũ ũyũ inyuĩ mũtwendete o nĩ mũtwendete na nĩma nĩ mwĩrĩ tũrutaga wĩra na kaũndũ kau nĩ gũkahutĩtwo nĩ tũrakahutĩtie ira nĩ tũrutaga wĩra no harĩ ũndũ ũmwe tũrahĩtũkire tũkauga atĩrĩrĩ warigia ũhoro wa mĩtambo korwo wĩ mũritũ mũno na warigia nĩ akuithĩtie Macang'i mwana nĩguo ndakuithia Macang'i mwana rĩ niĩ no nyonaga gĩkuithia Macang'i mwana no mũndũ ũyũ ũrenda ũnjĩre ciringi ĩyo ndenda kũmaanisha atĩrĩ ciringi ĩyo no ngĩrĩaga nĩ tũrutaga wĩra na ũkanina rĩngĩ mweri ũtonete wĩra o hena andũ maroragia atĩrĩrĩ andũ aya nĩguo marutaga wĩra ĩ Wandahuhu atarĩhagwo nĩ arĩhagwo no akorwo atĩrĩ mabataro nĩ maingĩ na rĩmwe tũbeca nĩ tũnini na rĩmwe tũkaingĩha koguo tũtiroka haha atĩ kũhuana tarĩ kũrĩ andũ maruga atĩ ona he mũndũ ũrahũrĩire thimũ aranjĩra atĩrĩ warigia nĩ mũthako ũrĩkũ mwanjĩrĩria mwanjia gũkonia andũ tũtingĩruta wĩra ũcio ithuĩ ũndũ wa mbere nĩ twĩhokete Ngai na twĩtigĩrĩte Ngai koguo tũtigĩũkaga kũhenania. Niĩ ũndũ ũrĩa ingiuga mũndũ ũrĩa ũgũteithia mũthee kana mũndũ ũrĩa ũgũteithia Wandahuhu erutĩre na ngoro yake yothe na Ngai nĩ ekũmũrathima mũndũ agĩka ũguo na mũtũkuage ta mũndũ ũrĩa ũngĩ wa kawaida andũ atarĩ angĩ nĩ ũrĩa nguga mũrathimwo inyuothe arĩa mũkũrutĩirwo nawe Karangũ nĩ twakena mũno na arĩa twanyitanĩra nao mũthenya wa ũmũthĩ. Asante rĩu twenda kwambĩrĩria nyũmba nĩ tũramenya mwako wothe wambagĩrĩria